Uthukangia wa mititu ni umwe wa maundu maria mathukagia riera na kuguciriria wirutiri wa ikundi iria riu iranyitanira na muingi mihang'o-ini ya uhandi wa miti niguo gucokia riri wa mititu. Ona thengia ya mihang'o ino, aikari a gicigo gia Subukia kaunti-ini ya Nakuru mari hamwe na aramati a maria maturigicĩirie ni marakaya ni undu wa uthukangia wa mititu ya Subukia na Bahati. Ni shamba system maratheria miti, maratema miti makaheana ati miti mahande andu mahande waru kuu marimagire miti. But that is the opposite of what it's supposed to be. Marateta makiuga ati maya marekika thengia atongoria gicigo giki gukinyirio uhoro wa wanangi uyu na kwaga kuoya ikinya o riothe. Ginyete ginya governor, the former MP, the current MP, all of them, ginya county commissioner, county DC na D1 na chifu othe. I contacted them, makiuga ni meko investigate, but nothing is happening. Mutito wa Subukia niguo kihumo kia mai maria makoragwo hekaru-ini ya Subukia kuria itikia kanitha wa Gatoliki mathia gutabania magongona ma mahoya. No riu uhoreru uria ukoragwo guku na riri ria humbagwo ni mutito wa Subukia urathie na mbere na guthira kurumirira utemangi wa miti na ucini wa makara mutito-ini uyu. Kuguo until the greenhouse, the Kurari forest. You can see for yourself the amount of destruction that is going on. Anthony Njagi arauga kuri na gikundi kia andu marigweta aria maratongoria utemi wa miti na gutuma njui ihwe mai. Riu riturenda gutuma andu miriri o kuria gakinya ikinyire the relevant authority mero Thubukia ni gwathirire mititu. Thubukia ni gutuika kuratuika desert. Maracakaya makiuga guthukio kwa mutitu ni kurahutia nginyagia urimi migunda-ini ya aikari. Gutire mbura na mweri wena niguo tuko tukirimira mbembe. Gutire mbura since January, mbura yuka igathie guko uguo igathie. Reason being irima ciothe iria ithukikite Thubukia ciratuire mititu. It is desert. Ni bare land. Maracakaya makiuga ati ona nyamu cia githaka iria cionekaga mutitu-ini uyu ni ciahukire na kiria matigitwo nakio no ng'ano na mbica cia uria kwahanaga hau gatene. Ithia andu ciari nyingi muno riu thaa ici ona gathungura ugitikenya ndungiona tondu nginya nyeki iri ku yothe ni yacinirwo gukihia gugithera riu ona nyamu cia githaka gutituraga. Riu no tuhoe gucoke gitene tuone kana no tukihota kuhanda miti gucoke forest iria twaturaga tene. Gikundi giki na muingi wikitie hoya kuri thirikari na honge itiganite kunyitana moko niguo gukinya wanangi uyu muthia. Ngiribota Inooro TV kuma tauni ya Subukia kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Peter Mwangi.